menya maria marahanika marakunuka hinahi tarugia wega uyu gaka niko kamwana karia twihokeire buri twake kada 18 wonderful dereva wake wonderful how are you driver wonderful your boy man thank you so much. Haya, nyinyi jipangeni hapa, nyinyi ndio mnapea gari pesa. Haya. So guys, avoid kuinterrupt hapa katikati ya gari, kuchukua vida, mchukulie tu kando. So between hii gari na hawa usipate interruption. Ndio? So band mbele, gari katikati, na nyinyi side kuchukua contact. Ndio? Basi wako kurudi hapa.
toconi tondu rwimbo rũu nĩruo pastor endete nĩgetha tũkaribishe MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondu wendiwa mũno gwĩtwo pastor rwimbo rũu hĩndĩ ciothe nĩruo ainaga rĩu ndĩrenda tũine rwimbo rũu na Ngai witũ nĩegũtũrathima tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Wewe ngoro yako yana urathimwo niguo na tondu ukire guku ni tondu wa kwenda Patson ndirenda twende charity wareno celeb no iwe thank you so much tondu wakuruta wira mwega ndauga ringi oya goko gwaku na iguru uge arathimwo thank you so much ndenda tubangane wega itikui tondu niki kubangana wega ni wega kana ina rwimbo ru turikie ri tumenye tondu umuthi turarumuria TV ya online na ndamenya TV ciothe cia online ci live gũkũ itigui no nĩ kuonaga arĩ wega tondu Patson nĩ watho othe tutikanie tukwire mwena ũrĩa mũgũikara itiguo nigetha aya mehaha thutha rĩ tondu nao nĩ mokire rĩ onao maigue marĩ igongona-inĩ ũguo nĩ wega ũguo nĩ wega nĩndĩrauga make sense am I making sense? Yes. Okay, you come sensible.
Ndio kama ni haria. Tumathondeke haria ona kaba tugokie metheno. Tugutiga o DJ Soni hau undu aroneka. Nigetha nake ri tutikamukunike. Amacainagire mwe na Patson. Haya, riu ri. Ndio kama mugithi mwe no ge. Itoke mwe akishi. Haya. Itu koi. Nigetha hagire. Nigetha hagire. Muko no reheko. Kai. Ego kipa. O mwisa. Ni. O ndakara watu. Itu koi. Ni. Kuyo nagiruga magikindi gikire. Dahitirie mundu. Ugo ni wega. Riu rugama ina iguru. Rugama ina iguru. Rugama ina iguru. Rugama ina iguru. Namurugamite. Inyuothe. Wanaangalia na huko. Wow, wapi kelele ya Wangeci wa Kariuki? Wangeci wa Kariuki na mturi wake meguko. Wapi kelele yao? Ndenda kama tugenenda ifungo igire DJ Soni. Nigetha nyambe negere ndungata ya Ngai atuhoere tu. Eti boi. Na umuthi ndi mukenu na haria andu matarania. Umuthi ndi mukenu muno. One of my great friend, muthuri wari ngirwo kiama ni Ngai. Ngai yake muigwera tatu akimuhonia. Na nindiramenya kinya na guku mbere ndireria Ngai akugeretie ti ya muthiururuko. Apostle John Paul onake akinyire tene. Purira idungata ino ya Ngai guhiro wega. Ndira na gitinyo kinene tuhutie o ibungo igiri. Cia rwimbo nita. Tuhoerwo, turikia kuhoerwo. Ndimwire hau hangi ura thuka twende dije. Oya koko na igoro oyo.
ona korwo nowe wina igongona umuthi hari uria ungienda mwathani agwikire no haria wendwa bangire Patson agibanga Ngai angienda gucenjia maica na muturire wa mundu uyu waini wa umuthi auge Patson ndakaheo lift ringi auge Patson ni akwirungamia ringi no thaigu ciari aritho tu andu aria Ngai anacenjeria miturire tani ni tui ndihũthĩraga ihinda inene ihũthĩraga o kahinda kanini nginya Ngai agekĩra nganja kanua-inĩ ka arata akwa hakuhĩ makoria mũndũ ũcio rĩ agereire kũ Ngai ũcio ũgegagia arata a hakuhĩ a mũndũ arogegia mũtũrĩre wa Patson Ngai aromũcenjeria mũtũrĩre hwainĩ wa ũmũthĩ ni ndenda ũinamie ũthiũ waku nĩgetha njĩte ndungata ya Ngai nĩ ndĩramenya nĩ agĩkorwo na ihinda rĩa gũtwarĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ agĩkorwo na ihinda rĩa kũrathima Patson no ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũtaneta ndungata ya Ngai Apostle John Paul nĩgetha tũhoere twambĩrĩrie igongona ritũ ũinamie ũthiũ waku warie kiugo gĩa Ngai